Thirikari ya Kenya nĩ yathĩrĩirie gũthondeka werũ watho wa kũhũrana na gũthamia andũ na njĩra ya ngungo nĩguo gũtwarana na tabarĩra cia kĩmabũrũri ciĩgiĩ ũthami ũcio wa ngungo nĩguo ageni bũrũri-inĩ arĩa manyitĩkana na ihĩtia rĩu kũhingũrĩrwo thitango kũringana na ikĩro cia kĩmabũrũri. Mwandĩki mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya wĩra Abdul Bahari akiuga ikinya rĩu rĩkinyanĩirio kuona ũthami andũ na njĩra ya ngungo nĩ ndamathia ya kĩmabũrũri. Addressing this issue, one, because it is global, then we must take a global approach and network with all the global institutions and organizations that fight this crime so that we'll be able to handle it effectively. Akiaria ri Mombasa hĩndĩ ya training ya kamĩtĩ ĩgiĩ mataro ma kĩmũndũ, Bahari augĩte mĩhano ya ciĩko cia ũthami wa andũ na njĩra ya ngungo bũrũri-inĩ cirũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 44% harĩa matuagwo ngombo cia wĩra na angĩ gĩcunjĩ kĩa 53% makĩhũthĩka gũthondeka thenema cia kuonana kĩmwĩrĩ. Various studies by different agencies have revealed that Kenya is a source, a transit, and a destination for men, women, and children trafficked for the purpose of forced labor and sexual exploitation. Bũrũri wa Kenya nĩ wahĩtũkĩtie watho wa kũhũrana na ũthami wa ngungo mwaka wa 2010 ũrĩa Bahari arauga nĩ ũremete kũhũthĩka kuona icunjĩ imwe cititwaranaga na iria cia kĩmabũrũri. Thirikari kũgerera Ministry ya Labour nĩ ĩkĩnyitanĩra na ngwatanĩro ingĩ nĩ ĩbangĩte gũthondeka werũ nyũmba ya gũikarwo nĩ andũ arĩa marĩhutagio nĩ thĩna ũcio. And of Labour in supporting the Kenyan structures to assist and protect victims of trafficking for the past years under the Better Migration Management Programme. And this programme aims to improve migration structures within the region of the Horn of Africa, and in particularly to address the trafficking of human beings within and from the region. Kũringana na Bahari, andũ makĩria ma 20,000 nĩ mathamagĩrio mabũrũri-inĩ mangĩ kuma Ethiopia, Somalia na South Sudan kũgerera gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ atumia magĩtongoria harĩ namba ya arĩa mahutagio nĩ mũtino ũcio na harĩ gĩcunjĩ kĩa 41%, ciana igĩbuata na gĩcunjĩ kĩa 33%, nao arũme makarigia na gĩcunjĩ kĩa 26%. Trafficking involves children, men and women at the ratios of 33%, 26%, and 41% respectively. So you can see at in all categories, this is not a simple matter. We are badly affected by this. Thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ bajeti ya kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 26 cia gũteithĩrĩria andũ arĩa mahutio nĩ thĩna ta ũyũ. Ngĩribotera Njata TV, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Nginya.